nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Tũramwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũratongorerio nĩ Family Care Ministry na nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na wega wake. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 32, Jesu nĩ ngenaga. Praise and worship. tutongoria iroima thĩinĩ wa Galatia 5:1 atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atuohorire tukiuma ũkombo-inĩ, ikarai oro ũguo
na mũtigetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atuohorire tũkiuma ũkombo-inĩ, ikarai o ũguo na mũtigetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ rĩngĩ. Praise and worship. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Geithia yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Kei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ twambĩrĩrie kũgoca Ngai. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. We're
Okinya ithuiro riario ritwa ria Jehova ringirogocwo ambararia moko maku na kanua gaku uhe Mwathani ugoci ni tondu ni agireire we niwe Ngai iguru ria ngai ciothe gutire nongi wanahananio nake we niwe wombire na ndombirwo thiri wake ndagayanaga na andu aria angi. Bwana, tunakupa sifa, tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunakiri ya kuwa wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa kulinganishwa na wewe hakuna. We ndũngĩgereka Ngai, wewe inainagia irema Mwathani, we gũtarĩ ũndũ wanakũrema, nĩtwatea rĩtwa rĩaku. We honor you, our Father. Wewe Ngai mũnene ma, wewe Ngai mũnene ma. Hallelujah. Wewe Ngai monene ma na ngotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai monene ma na ngotire Ngai ogetawe.
nĩ twagũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, nĩ twakwambararia na twoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai kĩhoti, we wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndũrĩ o mũthamaki, no wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Ona ngai iria ingĩ ihoyagwo nĩ andũ gũkũ thĩ, ũcio no wĩra wa moko ma andũ. Na itiguaga, ona itiĩkaga, ona itirĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ithe witũ, tũtigĩte mĩciĩ itũ na mawĩra maitũ na maũndũ maitũ mothe, tũgacokanĩrĩra haha nĩgetha tũkwambararie na tũkwambararie na tũgũtĩe na tũkũgoce Ngai. Tũkanyitanĩra na araika othe matu-inĩ, ciũmbe iria inya irĩ muoyo, akerubi ona aserafi, arĩa makũinamagĩrĩra makiugaga gũthera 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 nĩwe Ngai. Ona ithuĩ Mwathani twĩ ngwatanĩro tũkiuga we wĩ mũtheru, atĩ we nĩwe ũgũtũũra ũgocetwo nĩ njiarwa ciothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagĩgũtĩĩa we mũno Ngai wa matu-inĩ. Rĩrĩa twerorera ũmbi waku Ngai na tweciria ũhoro waku, nĩ tũinainaga na tũkamaka mũno tuona ũnene waku Ngai. Rĩrĩa tũkuona irĩma iria wombire, rĩrĩa tũkuona njũĩ, rĩrĩa tũkuona iria Mwathani, indo ciothe iria wombire Ngai, tũgagũtĩĩa mũno na tũgakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, ũkoretwo wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ tũkũhoyaga Mwathani na tũtũhe. Ũgatũhe muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. No ithuĩ Ngai no twĩkoraga tũgĩkwĩhia, tũgakora tũgĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũgakora tũgĩthugunda na meciria maitũ maũndũ mataratwarana na ũrĩa we ũngĩenda. Tũgakora Ngai tũgĩkũremera, tũkaga kũhingia Mwathani uge waku. Ngai wa matu-inĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ kuga tũrĩehia na nĩ tũrabatara kuoherwo nĩwe. Tuohere Ngai, tuohere Mwathani. Mehia marĩa mothe tũkwĩhĩtie namo tuohere Ngai. Mehia mothe tũkwĩhĩtie namo tuohere Ngai. Na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na ihinda rĩrĩ, na nĩgetha ona igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra haha Mwathani rĩa ngatho ũrĩa mũkĩre Mwathani, tondũ nĩ tũkũmenya wega atĩ mehia nĩmo mangĩgiria presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩtuohere twagũthaitha, thambia meciria maitũ na ngoro citũ rũcinĩ rũrũ na mĩĩrĩ itũ Ngai, nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesũ. Wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai wa matu-inĩ, na wĩtĩkĩre kwerũhia ngwatanĩro itũ nawe, na wĩtĩkĩre gũtwamũkĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Twagũtĩĩa na twacokia ngatho. Ngai wa matu-inĩ twĩna ngatho nyingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ũmwe wĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ena ngatho, tondũ nĩ tũmenyete atĩ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩhana ũũ tũhana. Tiga nĩwe Ngai tũtingĩrĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩwe Mwathani famĩlĩ citũ itingĩhana ũrĩa ihana Ngai. Tiga nĩwe Mwathani athuri aitũ na atumia aitũ ona ciana citũ itingĩkinyĩte harĩa ikinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kuona mũthenya ũyũ mwerũ, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Irathimo ciothe iria tũrathimĩte nacio nĩ twoiga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa famĩlĩ citũ, o tũgĩcihoyagĩra rũcinĩ rũrũ rwega. We nĩwe wambĩrĩirie famĩlĩ Ngai wa matu-inĩ, na nĩwe ũcitũragia. Tũrakomiti famĩlĩ citũ moko-inĩ maku, twĩ kiumia gĩkĩ kĩa famĩlĩ Mwathani. Ona twĩ Sunday ĩno Mwathani tũratongorio nĩ famĩlĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. Tũrahoera famĩlĩ citũ ciothe, ũthiĩ na mbere na gũcitongoria, ũthiĩ na mbere na gũcigitĩra, ũthiĩ na mbere na gũcirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkambararia ciana citũ na kũrĩ we Ngai, ngero meka wega twagũthaitha. Athuri aitũ Mwathani, ũngĩrocemania nao na mabataro mao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Atumia othe Ngai wa matu-inĩ onao tũramakomiti na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ, ũngĩromaiguĩra tha
na umacokerie mahoya mao rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani turacokia ngatho ona ni undu wa bururi witu rucini ruru. We Mwathani bururi uyu ni ithuĩ niwe watuheire, ona athani aria meho Ngai nowe watuheire. Ngai wa matu-ini turakuhoya ati thayo waku uria utangimenyeka uria utariĩ, thayo ucio utaheanagwo ni mundu wa thi, ungiroka uihore bururi uyu witu thiini wa ritwa ria Jesu. Tukahoera thamaki aitu aria maratuthamakira ihinda riri, Ngai wa matu-ini ungiro mateithia mathamake magwitigirite, mathamake makihoyaga uhoro na kuriwe, na nigetha meke wendi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Othe turamaheana na kuriwe, tugakuhoya uge waku ungiro maikurukira Ngai, na nigetha matongorie na maiyurio ni uge waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Turahoera bururi witu wothe Ngai wa matu-ini, ona a Kenya othe turamahoera Ngai wa matu-ini ungiro marathima o kuria mundu arutaga mawira Mwathani, umakinyirie utugi waku na wega waku ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Turaririkana kanitha witu rucini rwa umuthi Mwathani, kuria guothe gucemanitio kunganitwo nigetha Mwathani ritwa riaku riambarario no cokerio ngatho Ngai. Turaririkana kanitha na njira ya mwanya, twambiririe na atongoria itu aria thurite matongorie makanitha-ini, ona makiria atongoria kanitha witu wa PCA Ngai wa matu-ini, our moderator of General Assembly Ngai wa matu-ini aria matongoragia nao, mutungatiri witu wa parish ino itu ya Thika Daniel Kamau Aderitu, ona kene turamuririkana na family yake. Tukahoya Ngai ugitiri waku wa mwanya uthi na mbere na gutwarana hamwe nake Mwathani, urathime nyumba yake Ngai wa matu-ini ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Tukaririkana ona elders akanitha uyu Ngai wa matu-ini na ongiro maririkana na umaiguire tha na umeke wega. Tukaririkana ona LCC itu Ngai, deacons othe Mwathani na atongoria othe ona ikundi na atongoria othe na members othe Mwathani, rucini rwa umuthi tuoka mbere yaku Ngai, tuoya ati haha noho tukaga turituheirwo ni mirigo Mwathani, tukaurwo tukaigua twahuthirwo. Twaguthaitha o mundu mirigo iria titikite rucini rwa umuthi Mwathani urotwaura, Mwathani urotwaura, ungiro tuhumba thayo, ungiro tuhumba gikeno, ungiro turiria mbura irathimo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Mawira maria turutaga ro maririkana na umeke wega Ngai wa matu-ini. Na githomo giki kia umuthi tugithi na mbere na kio Ngai, tureneana na kuriwe, tukahoya roho waku mutheru oke Mwathani nigetha atutongorie, oke Ngai wa matu-ini nigetha atuige mubango-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ona mundu uria kurugama haha nigetha tukinyirie ndumiriri yaku Ngai wa matu-ini rucini rwa umuthi, muhuthire Ngai etacoro na nigetha tukinyirie ndumiriri yaku, na nigetha Ngai wa matu-ini uria ukwenda tuigue, uria ukwenda tuikare Mwathani mwega umuhuthire na nigetha atwaririe. Twikuhoya Ngai wa matu-ini roho waku mutheru amutongorie na nigetha arie uria we ukwenda ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Tugithi na mbere na githomo gitu, thi na mbere gukorwo hamwe na ithui, tuhotanire na ututongorie, na tugithi gutiriha Ngai wa matu-ini. Ona twarikia githomo giki no tukuga wi mwega, no tukuga na wagiriire, to ni gukorwo Mwathani wa matu-ini utuhotanire na njira nene. Ngai wa matu-ini korwo hamwe na ithui ni ihori turia witikio thiini wa ritwa riaku na murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe bitu uri iguru, ritwa riaku riamurwo, thamaki waku uke, na wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kwi iguru. Tuhe umuthi risto cia gutuigana, no tuehere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, tũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku na hinya kũgocwo tene ona tene. Amen. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkanda wega ihuũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkanda wega ihuũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega.
Tuwapigie makofi vizuri, wamesifu Bwana. Nĩ tũkũinĩrwo nĩ Family Care Ministry hamwe na ithuĩ tũrĩ ithuothe, no tũmagĩũkĩra na tũkiumĩra. He maratathi ushers megũtũhe harĩa thutha. Maratathi macio nĩ makwandĩka our prayer request ya mabataro ma families citũ. Nĩ tũkũgĩa na kahinda ga kũmarehe haha na mahoerwo nĩ our elders, koguo wanengererio karatathi kau wandĩke mabataro maku na nĩ tũkũrathimwo. Family Care Ministry. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete? Rugamai na igũrũ. Ithuĩ nĩ represent Family Care Ministry, no ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa family, koguo rwĩmbo rũrũ tũkũina tũrĩ hamwe ithuothe ta family, na nĩgetha tũgoce Ngai tũrĩ ithuothe. Rwĩmbo number 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathikĩrĩria uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Tuma yatumana, nganja guoya cioka, tũmũrĩrie twĩ rũgendo-inĩ. Jesũ e hamwe na ithuĩ, no tũkahotana, tũngĩathĩkana tũmwĩhoke. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani, o nginya tũmenyithio nĩwe. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa twĩheagwo, twamwĩhoka ningĩ twathĩke. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, kwĩhoka Mwathani. Twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ, tũnyitanĩte moko nake. Twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra, no kũmwĩhoka na gwathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Amen. Pigia Bwana makofi. Asante sana. Thank you. Kahinda-inĩ gaka tũkuoya kahinda ga kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio, na nĩ tũgũtwarithio itĩna-inĩ rĩu nĩ Elder Lea Kimani. Karibu. Amen. Jina ni Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Watoto wakuje ili tuombe pamoja. Watoto wote wakuje tuombe. Jesus loves me, this I know.
Oh, the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Na wale wa grade 6, kama kuna wa grade 6, watoto tusonge mbele ndio tuombe ombi moja la imani. Grade 6 na kuendelea wakuje nyuma yao. Tukuje sisi wote. Grade 6, kujeni. Kujeni grade 6 na kuendelea. Si tukuje tusimame hapo mbele tuombe ombi moja la imani. Grade 6 na kuendelea. Haya. Tutakiri imani ya mitume. Tutakiri imani ya mitume. Nani atatuongoza? Kuna mwenye atatuongoza in Kikuyu? Nani ataongoza? Tukiri imani ya mitume. Nijiteketie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo gũtagathira. Amen. Amen. Tupige magoti alafu tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ni asanti kwa sababu ya asubuhi njema ambayo umetupatia, mfalme wa ajabu. Ni asanti kwa sababu ya kutubariki pamoja na watoto wetu, Mungu wetu. Pokea sifa, pokea utukufu, ni zako mfalme wa ajabu. Ni asanti kwa sababu ya kuwakinga katika hali zote, mfalme wa ajabu. Wamekuwa wakienda shule, wakirudi, na umekuwa mwema kwao. Asante kwa sababu ya wale wadogo sana ambao wamebebwa, mfalme mwema. Umewazingira na wema wako, umewakinga katika hatari zote, Mungu wetu. Tunasema ni asante. Tunaomba ya kwamba wema wako ukawe juu yao, hao watoto wetu. Zidi kuwabariki, zidi kuwakinga. Najua ya kwamba hatari ni nyingi sana ambazo zinakumba watoto wetu, lakini hawa wamezingirwa na damu yako ya Yesu Kristo. Zidi kuwaonekania katika kila hali. Watoto wetu pia huwa wako na mahitaji, mfalme wa ajabu. Tumeona mbaya kwamba ukawafikishie wema wako, ukawazingire, ukawatimizie mahitaji yote ambayo wanaweza kuwa nayo, mfalme wa ajabu. Naombea wazazi wakiendelea kulea watoto hawa, mfalme wa ajabu, ukawaongoze, ukawaonekanie, ili watoto hawa wakilelewa na njia ya kanisa, mfalme wa ajabu, hawatatoka katika njia zako nzuri. Na wakabidhi mikononi mwako wanapoenda kusoma, mfalme wa ajabu, ukawafungue mafikira yao, ili yale yote watakuwa wakisoma, mfalme wa ajabu, ikaweza kuingia ndani sana, mfalme wa ajabu, na hata wakiwa wakubwa watakuwa wanakumbuka. Zidi kuwabariki, zidi kuwaonekania. Tunaomba kwa sababu ya walimu wao ambao wanafunza, pia wao na familia zao, ukibariki watoto hawa, usiwapite. Tunaombea watoto wengine ambao wako wa mitaani, wengine ni watoto yatima. Ukitubariki sisi, mfalme wa ajabu, hata hao wafikishie wema wako. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wana youth wakuje tuombe pamoja.
youth wakuje na grade 7 to 9 wote wakuje pamoja, alafu tuombe. Bwana asifiwe kwa wazima. Asante. Mungu awabariki kwa sababu ya kuweza kukuja asubuhi ya leo, kuacha yale yote na kukuja katika nyumba ya Mungu. Tunawapenda na Mungu azidi kuwaonekania katika kila hali. Acha tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wanayuthi wetu. Ni asante kwa sababu umekuwa mwema kwao. Asante kwa sababu unawajua na majina yao, mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu unajua hitaji lakini na mwanayuthi ambaye amesimama hapa. Mfalme wa ajabu, tunakuomba ya kwamba kaweze kuwatimizia matamanio ya roho zao wetu. Tunakuomba asubuhi ya leo ya kwamba utayafikisha katika jina la Yesu. Wako na mahitaji mbalimbali. Kuna wale ambao wako university, kuna wale ambao wako colleges, mfalme wa ajabu, tofauti. Na wale ambao wanafanya kazi, kuna wale bado wanatafuta kazi, mfalme wa ajabu. Naomba ya kwamba wema wako ukaweze kuwafikia kila mmoja wao na mahitaji yao. Na wengine pia wako bado shuleni. Naomba ya kwamba Mungu wetu ukawaonekanie katika kila hali. Najua ya kwamba unawajua sana roho zao ndani. Hawa ni wako, mfalme wa ajabu, wamejificha kwako. Na tunajua ya kwamba watasimama kwa sababu ya nguvu zako, mfalme wa ajabu. Zidi kuwaonekania, zidi kuwabariki, zidi kuwafungua wale ambao wetu na ni wamoja wetu wamefungwa huko nje. Ukibariki hawa, mfalme wa ajabu, au nao wafungue ili waje wakakujua zaidi na zaidi. Na kuomba ya kwamba ukawaonekanie katika kila hali na ukaweze kuwainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Asante kwa sababu ya maisha yao na wajua, na yote yako mikononi mwako. Zidi kuwabariki na kuwatenda mema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tukwe invite our LCC secretary atuhe matangatho. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Nĩ mũthenya mwega Ngai atuhete. Rũcinĩ rũrũ rwega, rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura, ndĩ mũhonoku. Na ngathiĩ ngĩcokagĩra Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa tarĩki 16 mweri wa 2 na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ ũmũthĩ, Reverend Daniel Derito, nĩ ngũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre mwĩigue mwĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ngũria ona arĩa maratuonera kuma kũhĩtũkĩra mĩtandao-inĩ maigue twĩ hamwe nao na nĩ tũkenagio nĩ kũmenya mũrĩ o hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũria kana no tũkorwo na mũgeni, mũndũ ũkĩte ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mbere kũingĩra gũkũ. No ngwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone na tũgũkaribishe. Mũgeni, first time visitor. Twĩna ageni aingĩ piũ. Nĩ ngwĩhoya kwaya makaribishe ageni. Please
Thengio muno kwaya. Muthenya service ino ya umuthi ya Githungu na ya Gikuyu turatongorio ni family ministry. Family ministry no mauma kuo rucini na no twina o riu nayo deacons aria me duty rucini mauma Mugumo-ini West na riu tugutongorio ni Mugumo-ini South. Tugathii na mbere tukimuhoyagira na tugicokagiria Ngai ngatho tukauga amurathime mugithii na mbere na kuruta wira wake. Sunday iri iroka kiumia kiria kiroka ya tariki 23 wa iri service ya mbere tugatongorio ni Town District nayo service ya keri igatongorio ni Ndururumo North. Ndururumo North. Then deacons aria magakorwo on duty ni Ndururumo South service ya mbere nayo service ya keri ni Neema District. Ona tugakimahoera na tukoria Ngai amarathime makihariria kumutungatira. PCMF ni mathi na mbere na gutwira mena tent yao haria nja na arume othe magathi na mbere makihoyagwo. Tauma kanitha ndukainuke ukagerera hau ukigeithagia officials no kimenyaga maundu maria mothe ungienda kumenyithio makonie PCMF. Evangelism nao ni marithiaga na mbere na mahoya mao kwanjiriria on Monday, every Monday kwanjiriria thaa 11:30 nginya 12:30 cia hwaini. Family ministry ni maracokeria Ngai ngatho na andu aria othe mari kuo riria kwari na family dinner, Valentine's dinner kuria Thika Green. Ni mukuona mbica uria gwathiaga na mbere nitwakenire na tukigoca Ngai muno na nginya ona youth nao ni mari na youth dinner, Valentine dinner guku youth hall na aria mokire ni megucokerio ngatho na tugathii na mbere tugicokagira Ngai ngatho ni undu wa horo ucio. Ni mwamenyithia ati kwina turatari turathii na turaheanwo twa kwandika mahoya manyu ma family na ihinda ria kinya ria kuhoya ni mukurio murehe haha mbere. Na nayo family ya Eustace Wachira kuma Mugumo-ini West ni maramucokeria ngatho kuhitukira kandi ino thaka uguo ni undu wa gukorwo ni mwamanyitiriire mukihoya nao kirutira indo cianyu hindi iria marari na ihoru makihariria mathiko ma mamu wao. Ana hau family ya Mr. and Mrs. Waikwa kuma Emmanuel District ni matumite kandi ino thaka uguo. Kandi ino nayo no ya kumucokeria ngatho ni undu wa kuhoya nao kumanyitirira na kuruta indo cianyu kumateithia riria maraharagiriria mathiko ma mamu wao. Tukaoria Ngai athie na mbere kumurathima kumucokeria ngatho. Nayo ndina ibuku haha riandikitwo Pilgrim Companion. Ibuku riri ni radio na radio ni our ushers rirauma ciringi 400 rehoyo muthii mukirionaga na mugure. Thengio ni undu wa guthikiriria. Amen. Nĩ tuthiĩte wega na kahinda-inĩ gaka tũkũthikĩrĩria mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani arĩa marathoma nĩ megũtwĩra harĩa tũrathoma. Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Atirĩrĩri bũrũri, chapter 17 verses 1 to 3, na rĩkuga ũũ: Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wa irĩma nyingĩ wa Ibrahimu, nake etagwo Mika. Ũcio akĩĩra nyina atĩrĩrĩ, mbia iria 1,100 iria waiyirwo, ona ũkĩrumana kĩrumi nĩ ũndũ wacio, na ũkĩrumana ngĩiguagĩra na matũ makwa-rĩ, atĩrĩrĩ, mbia icio nĩ niĩ ndĩ nacio, nĩ niĩ ndacioire. Nake nyina akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ũrorathimwo nĩ Jehova. Nake agĩcokeria nyina mbia icio 1,100. Nake nyina akiuga atĩrĩ, niĩ ti itherũ nĩndamũrire Jehova mbeca icio yume moko-inĩ makwa nĩ ũndũ waku we mũrũ wakwa. Ithondekwo mũhianano mwacũhie ona wa gũtwekio, na rĩu tondũ ũcio nĩndagĩgũcokeria. Na rĩrĩ, acokeria nyina mbia icio-rĩ, nyina akĩoya mbia 200 agĩcinengera mũtwekia wa mbeca, nake agĩthondeka nacio mũhianano wa gwĩcũhio ona wa gũtwekio. Nayo akĩigwo kwa Mika mũciĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ti Mika, arĩ na nyũmba ya kũhoera Ngai, na agĩgĩthondeka eboti ona mĩhianano ya kũhoya Ngai nayo. Agĩcoka akĩamũra mũndũ ũmwe wa ariũ ake, akĩmũtheria, agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wake. Na matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. O mũndũ ekaga o ta ũrĩa onaga kwagĩrĩire we mwene. Na rĩrĩ, kwarĩ mwanake woimĩte Bethlehemu, Juda, itũũra rĩa mũhĩrĩga wa Juda, na arĩ Mũlawi. Nake mũndũ ũcio nĩ kũgena agenete kuo. Nake mũndũ ũcio agĩkiuma itũũra rĩa Bethlehemu, Juda, nĩguo athiĩ o kũndũ kũrĩa angĩona gwa gũtũũra. Nake rĩrĩa athiaga-rĩ, akĩgĩa gũkinya mũciĩ wa Mika, kũu bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Ibrahimu. Nake Mika akĩmũũria atĩrĩ, umĩte kũ? Na akĩmwĩra atĩrĩ, ndĩ Mũlawi wa Bethlehem, Juda, na ndĩrathiĩ gũikara o kũrĩa ndĩrĩona gwa gũtũũra. Mika akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgĩtũũranie naniĩ, ũtuĩke ta ũrĩ baba, ona ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Na nĩndĩrĩkũheaga mbia 10 mwaka o mwaka, na nguo cia kwĩhumba, na ningĩ nĩndĩrĩkũheaga irio cia kũrĩa. Tondũ ũcio, Mũlawi ũcio agĩtoonya atũũranie nake. Mũlawi ũcio agĩgĩtĩkĩra gũtũũrania na mũndũ ũcio akenete. Nake mwanake ũcio akoragwo nĩwe atarĩ o ta mũndũ ũmwe wa ariũ ake. Nake Mika akĩamũra Mũlawi ũcio, akĩmũtheria, nake mwanake ũcio agĩgĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wake, na agĩtũũra o kũu kwa Mika. Hĩndĩ ĩyo Mika akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ kũnjĩka maũndũ mega, nĩgũkorwo ndĩ na Mũlawi ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Kolosai 2 kwambĩrĩria kamweri 13 nginya 18. No tũthome. Na inyuĩ mwatũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu-rĩ,
nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atũheire mahĩtia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa ahũrire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ nĩ warĩ wa gũtũhotanĩra wa gũtũhota-rĩ ũndũ na warĩ wa gũtũhota-rĩ agĩkĩweheria ũhũrĩra mũcumarĩ mũtharaba-inĩ wake. Arĩkia gwĩthengeria monene macio ona mahinya akĩmonania mbere ya mũingĩ akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ. Akĩrĩ ũguo-rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcuirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga kana kĩrĩa mũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre kana wa karũgamo ka mweri, ona kana mũthenya wa Thabatũ, nĩgũkorwo maũndũ macio no kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka. Ithima yamo nĩ ya Kristo. Mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi, agathathaiyagia araika na agatũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire, agĩteaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩmwĩrĩ. Nĩ ithomo itũ. Amen. Nigetha tũigue kiugo kĩa Mwathani tũkũrũgama na igũrũ, tũine rwĩmbo Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, number 37. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki, ũgwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe, ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno, ndĩtĩkia no nyonage riiri waku, nyinage nyĩmũkenete mũno, ũgwate guoko na rĩrĩa gakinya, rĩrĩa tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũra na tene na tene, ũngwate guoko na rĩrĩa gakinya, rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũre nawe tene na tene, ũngwate guoko na rĩrĩa gakinya, rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũra nawe tene na tene. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, o we ũtũmaga gũtũũrwo muoyo, Ngai ithe witũ, o we Mwathani ũheaga andũ matukũ ma gũtũũra, Ngai o we ũtũtuĩte matigari ma ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa service ĩno, Ngai ithe witũ watũhe baba, nĩgetha warie hamwe na ithuĩ, no ũthiĩ na mbere na gũtũruta, ona ũthiĩ na mbere na gũtũririkania wa mũthingu ũhoro wa kĩrĩkanĩro, Ngai ithe witũ kĩrĩa warĩkanĩire na maithe maitũ, nĩgetha tũrekwo tũtũũre. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ Mwathani waya mokĩte nĩgetha warie nao, kĩrathime meciria mao, Ngai ithe witũ Mwathani, no mahe Roho waku Mũtheru, na nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, na nĩgetha Mwathani ithe witũ kiugo gĩkĩ ũcoke ũkiume thutha, na nĩgetha mĩtũrĩre-inĩ yao, Ngai ithe witũ Mwathani, na matukũ marĩa ũtũmahete maikare kũringana na wendi waku. Na niĩ ngũkĩaria, ndahoya maguta maku na wega waku Ngai, na nĩgetha njuge ũndũ ũrĩa ũngĩguna maroho mao Mwathani, na nĩgetha rũciũ rwao rũtuĩke rwa kwagĩrĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ.
twahoya na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare ithe. Ngwamba njoe kanya gaka ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na mwanyo na mũngeithie. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo mũno. Wa kerĩ nĩ kuga marĩtwa makwa, njĩtagwo Boniface Ndegwa Gathogo, nyumĩte kũrĩa PCA ĩtagwo Unity Parish. It's a parish by itself. Thĩinĩ wa presbytery ĩtagwo Nairobi South Presbytery. Na ngateya Ngai mũno nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Ona ũhoro ũcio wa kũnjĩtĩkĩria tũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcĩe kiugo gĩkĩ hamwe na inyuĩ. Na ndauga atĩ nĩ ndĩagĩra Ngai nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩnjĩraga atĩ ũtukũ nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũũgĩ, naguo mũthenya ũgakinyĩria ũtukũ ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũmwe ngagĩkena nĩ tondũ mũthenya ũyũ Ngai atũtuire ta matigari, na acoka atũhe muoyo, na acoka atwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yake, na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũririkania atĩ nĩgetha tũtũũre mũhuro ũyũ wa riũa hena ũndũ tũrabatara gwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩkenaga nĩ kiugo gĩkoragwo thĩinĩ wa Ayubu 33 kuma harĩa 21 gũikũrũka ũguo nginya 26. Ngai akĩmera atĩ nĩ njaragia na njĩra nyingĩ mũno, ona ngaria ona njĩra nginya ya mũrimũ, atĩ o mũndũ agakĩrwara ona agakoma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa kũrwara, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga, atĩ ona agakĩaga cama wa irio iria njega mũno, atĩ agacoka agakĩhĩnja, atĩ o nginya mahĩndĩ make magakiumĩra, agagĩkuhĩrĩria o gũthiĩ kwa arĩa akuũ. Nagĩthiĩ na mbere kauga atĩ no nake Ngai nĩ agatũma mũraika ũrĩa wake ũmwe wa ngiri na ngiri nĩgetha oke akwĩre ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio ũngĩ akwĩre ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Mahinda maingĩ nĩ marĩa twanoka kanitha-inĩ tũkĩenda kwamũkĩra ũndũ ũcio na nĩgetha ũndũ ũcio hinge, no nĩ wega ũmenye atĩ tũkaga nĩgetha twĩrwo ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Na twauga kanitha nĩ mwega tondũ kanitha nĩ thibitarĩ ya Kristiano. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ warwara ũtwaragwo Kenyatta, Thika Referral, na ũkarĩhĩrwo thogora mũnene mũno. Naguo mwĩrĩ wa kĩroho kana mũtũrĩre wa kĩroho thibitarĩ yaguo nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tuoka gũkũ Ngai nĩ atũthondekaga, nĩ atũhonagia, na no kĩo mũraheo tũratathi nĩ tondũ wa ũgĩ. Ngai kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ tondũ wa ũgĩ nyũmba nĩ yakĩkaga nĩ thimo 24. Na koguo Ngai arona nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ kũgera ũtongoria wa kanitha ũyũ atĩ mũndũ andĩke kĩrĩa ũngĩenda, mũndũ andĩke kĩrĩa ũngĩenda kũhoerwo. Na twĩna mabataro maingĩ mũno, no kũrĩ mũndũ ũngĩigua makwa ndikwenda kwandĩka, nĩ itua rĩa mũndũ. Na rĩrĩa ũndũ ũcio tũrawĩka nĩ tondũ nĩ thibitarĩ twĩkaga, na andũ mathiĩ thibitarĩ, rĩrĩa andũ mathiĩ thibitarĩ nĩ ũthiĩ ũkerwo rĩu kwĩna registration, ũkerwo wandĩke maũndũ macio mothe. Na gũtirĩ mũndũ wathiĩ thibitarĩ mũrwaru akerwo andĩke akarega kwandĩka tondũ mũndũ ũcio ena thĩna. Ithuĩ na ithuĩ rĩrĩa tuoka twĩna ũndũ ũrĩa tũrenda gũtwara mbere ya Ngai, hena ũndũ ũrĩa ũratũtindĩka, na nĩkĩo Sunday ũmũthĩ ĩtuĩtwo nĩ ya family. Na twacoka twauga family nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre, na family nĩyo ĩtũmaga andũ matũre. Na family ĩngĩaga ona kanitha nĩ eka atĩa? Ona kanitha gũtirĩ. Family ĩngĩaga ona bũrũri gũtirĩ, tondũ family nĩguo mũri, na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Thengio nĩ kũhe tũmaĩ tũu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Asante sana. Nĩ ahũrĩrwo karũhĩ. Thank you. God bless you so much. Thank you. Na kĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga ona Jesu arĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, mũrigita-inĩ wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo rĩrĩa tũraria ũhoro wa family, nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩna ũritũ mũingĩ, nĩ tondũ rĩrĩa Ngai atũmbire na rĩrĩa tũtũraga, ona twauma gũkũ o mũndũ agũcoka kũrĩa aikaraga, kũrĩa kũu aikaraga gũkũ thĩka kana kũrĩa kũngĩ, no kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ kinyaga mũndũ agacoka kwao, na kwanyu nĩ kĩhumo kĩrĩa mũndũ aumĩte. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa family, twararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the family altar, kana kĩgongona kĩrĩa kĩaragia handũ-inĩ ha mũndũ.
na tukauga na twauga wega muno githungu twauga gutire kindu ke muoyo gitari kigongona giakio. Ithuĩ twauma kũrĩa Nyĩrĩ nĩ twathiĩ na gũkũ Laikipia, na twathiĩ Laikipia nĩ twathiaga tũkarĩma mbembe mũno, no nĩ twacokaga tũkahũrwo tũkerwo mbembe nĩ irarĩirwo, njogu nĩ irokire na irarĩa mbembe ciothe. Rĩu tũkoria njogu iraumire kũ na nĩ gũikaraga andũ, tũkerwo atĩ mĩaka mĩingĩ hau nĩho njogu ciahĩtũkagĩra rĩrĩa gũtarĩ andũ, na tondũ nĩ njĩra yacio no nginya ciĩke atĩa no nginya icokere ho, tondũ na nginya njogu nĩ irĩ kĩgongona gĩacio. Kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ kĩrĩ kĩgongona, ona nginya kũrĩ maũndũ wonaga ũkona nĩ nyamũ na nĩ harĩa abatiĩ gũikara he harĩa thiaga, tondũ ĩ muoyo ĩikaraga na kĩgongona. No gĩcoka twagĩũka kwĩ mũndũ ũhoro ũcio wakĩrikĩra makĩria, nĩ tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atũre, na kĩgongona twauga nĩ harĩa mũndũ kana bamĩrĩ marutaga hinya wao. Rĩrĩa mũndũ aumagara ũguo athiĩ agathũkũme, nĩ ahoyaga akera Ngai ndathiĩ Mwathani nĩ ngwenda ũndathimĩre wĩra wa moko makwa. Andũ makerwo wona mwathiĩ Ngai akamũrathima. Kũrĩa andũ manakinya handũ magekora hatĩka-inĩ, akerwo rĩu harĩa wakinya no ũcokire kwanyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩrĩa COVID yoka nĩ ndagĩire na opportunity ya gũthomithia andũ kũrĩa New Jersey, mabũrũri ma nanja, na Texas, kũrĩa Dallas na kũrĩa Seattle. Nĩ ndamathomithirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magongona ma family na mĩthingi, na andũ aingĩ mathire rũraya magĩthĩnĩka mũno, no mũndũ ũcio akiuma athire rũraya tondũ nĩ erirwo kũndũ kũu athiĩ nĩ agũthiĩ gũtonga. Kati ũhoro wa ma no atĩ andũ acio mathiĩ nĩ gũthĩnĩka mekire atĩa nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkire. Ũkaigua mũndũ ũcio arĩ nginya mĩaka 10 ndarĩ ainũka na ndarĩ kĩndũ, no arutaga wĩra o mũthenya. Ũgacoka ũkaigua ũngĩ nake nĩ arathire ena mĩaka 3 na nĩ agũra kĩwanja Thĩka, rĩu nĩ gwaka areka atĩa we na ũgakiuga atĩ ũrĩa wakwa wathire rĩ ona nginya ndainũkaga rĩ karĩ kĩathire gwĩka rũraya. No mũndũ ũcio arutaga wĩra o ta ũrĩa wĩna mĩaka 3 araruta. Tofauti nĩ kĩ? Tofauti nĩ gũkorwo ũyũ wa mĩaka 3 akiuma bũrũri wao agĩthiĩ bũrũri wa kũraya nĩ athire na kĩrathimo. Nĩ athire na kĩ? Na kĩrathimo. No mũndũ ũngĩ ũtathire na kĩrathimo ona angĩ ũkaigua nĩ kũgerwo mareka atĩa nĩ kũgerwo maragĩrwo, ona angĩ magathiĩ bũrũri wa nja magacoka marĩ ithandũkũ. Koguo ũhoro wa kĩrathimo kana kĩgongona kĩa bamĩrĩ nĩkĩo kiugaga ũrĩa mũndũ atũraga. Ona mĩtũrĩre ĩrĩa tũikaraga na maũndũ marĩa twĩkaga ti ithuĩ tũtũmaga tũtũre, twathagwo nĩ kĩgongona. Na nĩkĩo Jesũ aramarĩirie na Mathayo 5:17 arauga atĩrĩrĩ, ona kĩgongona kĩu ũthiaga rĩ tamba ũtigane nakĩo, tamba ũcoke na kwanyu. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo he mũndũ mũtaraiguithania, angĩkorwo harĩ ũndũ werirwo, angĩkorwo harĩ ũndũ ũkuohetwo, tamba ũcoke na kĩ? Tamba ũcoke na kwanyu. Nĩgetha wacoka na kwanyu ũrie nderirwo atĩa. Ithoma rĩrĩa twathoma ithoma rĩa atirĩri bũrũri Judges 17 na twathomerwo rũgano rwega mũno nĩ ũrĩa wathoma, na nĩ ngwenda kũmĩhutia hanini tondũ ndĩramenya mathaa no matũteng'eretie. Na kĩrĩkanĩro kĩuga wega mũno na nĩ tũgũtwarana harĩa screen-inĩ arĩa marahota kuona. Ĩrauga na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ wa Ifiraimu, nake etagwo Mika. Tara ũcio ũngĩ etagwo Mika. Rĩu twĩrawĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ndũgagĩcũnge, no njĩra ũgũkĩria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kũrigwo atĩ aratwĩra tuga Mika kaĩ tũtanaigua. No njĩra ya mũhunjia ya gũkĩria andũ. Haleluya. Kĩrĩ na ũru. Koguo mũndũ ũcio etagwo Mika akauga atĩrĩ, ũcio agĩkĩra nyina atĩrĩ, mbia iria 1,100 iria wairwo wekire atĩa? Na mũthome kĩrĩkanĩro ndanauga iria cioirwo, auga iria ciakire atĩa? Ciairwo. Haleluya. Koguo onake nĩ aretĩkĩra ti kuoyoire nĩ kũiakire atĩa? Aire. Akauga iria ciairwo ona ũkĩruma na kĩrumi nĩ ũndũ wacio. No ũyũ nĩ mwana ũraria na nyina. Haleluya. Na nĩ ũhoro aramũhe, aramwĩra ũhoro, akamwĩra atĩrĩrĩ, agĩkĩra nyina atĩrĩ, mbia iria 1,100 iria wairwo ona ũkĩrumana
kerumi ni undu wacio na ugikerumana ngeiguagira na matu makwa ri au akauga ono kerumana nindekire atia nindaiguire ciugo icio waririe nindekire atia nindaciguire agakimwira atiriri mbia icio nendie ndinacio koguo nendie ndekire atia nendie ndaire na nĩ mwana ũrera nyina haleluya nĩ mwana ũrera nyina nendie na nendie ayauga atia nendie ndacioire nake nyina agĩkiuga atĩrĩ mũrũ wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Praise the Lord, haleluya. Tukiaria ũhoro wa kĩgongona kĩa family na ndamwĩra wega mũno muciĩ nĩguo ugaga ũrĩa andũ magatũra na ndamwĩra kanitha nĩ thibitarĩ haleluya ya gũka gũtũthondeka twacoka twahona ningĩ tũkamĩtua handũ ha gũka gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩu nake mwanake ũyũ wetagwo Mika hĩndĩ ĩyo nyina athaga 100,000 nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mika akinyire tũkwaragia na mũndũ ũngĩ hatwerana korwo aciari aitũ nĩ moĩ maũndũ maya turamenya ihinda rĩrĩ ngwĩciria niona ndingĩrĩ Kenya haleluya niona ingĩathire tene Bwana asifiwe sana yango ingĩahingũkire tene no he maũndũ mabatie kũmenya na matioi nĩ tondũ Mika rĩrĩa akinyire gũtuĩka mwanake na akĩigana na agĩkinya ihinda rĩake rĩa kumagara nĩ rĩakinya kĩrĩkanĩro kĩrauga mami wao akĩgĩa na ũmenyo akĩmenya mwana ũyũ kũrĩa agathiĩ ndiũĩ arĩa agacemania nao ndimoĩ ndiũĩ nĩo magatuĩka arata ake ndiũĩ nĩkĩ agathiĩ gwetha na tondũ ndiũĩ na tondũ kuma kũmũciara ndũrĩte nake rĩu nĩ akinya ihinda rĩa kuma moko-inĩ makwa thiĩ na nĩgetha akanjokerera arĩ o mũgima nĩgetha thiĩ agĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre kĩrĩkanĩro kĩrauga mami wao agĩcokanĩrĩria 100,000 nĩgetha arutĩre Mika kĩgongona haleluya Bwana asifiwe sana nĩgetha akĩrekereria Mika akiuma tĩri-inĩ wa kwao akiuma moko-inĩ ma nyina athiĩ na kĩrathimo kĩa mamu wao. Nĩ andũ ngamera irathimo iria mũndũ abataraga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ igĩrĩ tu. Mũndũ abataraga irathimo igĩrĩ kuma kwao. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩrĩa mũndũ aheagwo akiuma moko-inĩ ma aciari. Na mwana wothe rĩrĩa arĩkia gũthoma na agimara auga rĩu nĩ ndaigua mami kana baba nĩ ndaigua ta ngũthi gwetha mĩaramano mũciari mũgĩ nĩ ũrĩa ũtetĩkagĩria mwana aume tĩri-inĩ wake atamũhete kĩrathimo haleluya tondũ kũrĩa agathiĩ na kĩrĩa agacemania nakĩo kĩrĩa gĩgatũma etĩkĩrĩke na thereme nĩ ũrĩa erirwo akiuma kwao haleluya Bwana asifiwe sana tondũ athiaga ũgacemania na maũndũ marakoria we waumire kũ we ũgĩũka gũkũ nĩ wagũtũmire nake nyina Mika akĩmenya mwana wakwa nĩ arabatara kĩrathimo na kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa mbere mũciari aheaga mwana wake akamũnengera na tondũ mwana ndarĩ na mbia na tondũ mwana ndarĩ na indo kĩrathimo kĩu nĩ mũciari ũthogoraga mũciari nĩ ũrutaga mbia ciake agatwara mwana kwĩ mũthĩnjĩri akamwĩra mũirĩtu waku nĩakumagara ndamuohania na kĩgongona gĩkĩ haleluya kũrĩa guothe agathiĩ gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkamuma thutha amen athiĩ mwana ũcio nĩ gũtherema atheremaga na hau nĩho kĩrĩkanĩro kiugaga ũyũ no ngĩmũruma ndangĩrumĩka haleluya tondũ kĩrĩa kĩmumĩte thutha ti mũndũ nĩkĩ kĩgongona acio nĩo meragwo ngĩthoma Nehemia 13 mũhari wa 2 yue kauga atĩ nake Balamu agĩthiĩ kũruma ciana cia Isiraeli Ngai akĩmwĩra ndirĩ na thĩna nawe ona we mũnabii marume haleluya ona we mũnabii ona maguta wĩ nakĩ wĩ namo marume na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Balamu arutire mwario arume Isiraeli ciugo icio ciauma cia kĩrumi kĩrĩkanĩro kiugaga ciacenjagĩrio rĩera-inĩ igakinya ciĩ kĩrathimo ũrĩ maigua hau Bwana asifiwe sana rĩrĩa mwana kana rĩrĩa family yagĩa na kĩgongona kĩa Ngai ona andũ acio nĩo meragwo matirumĩkaga tondũ ona wa maruma irumi icenjagĩrio rĩera-inĩ haleluya wamwĩta ng'ombe akagĩa ng'ombe nginya tũcaũ haleluya tondũ mũndũ ũcio nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũrathime wamwĩta kĩrimũ nĩ kũhegekaga atĩa tondũ irumi iracenjerio kĩ rĩera-inĩ rĩu kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nake Mika akĩiya mbeca icio
nake mamu wao atha mbeca na ihinda rĩa Mika nĩ rĩkinyire rĩa gũthiĩ na mbia nĩ ciaga, akiuga na rĩu ũrĩa waiya mbia cia mwana wakwa nĩ ndamũruma. No warumirwo? Njokeriai, no warumirwo? Eti Mika warumirwo? Nake Mika tondũ ndoĩ hinya wa kĩrumi-rĩ, we ona ũngĩrumwo ona ũngĩthukia ndũngĩkĩigua handũ. Hallelujah. Ndũngĩkĩigua handũ ona ũngĩrumwo ndũngĩkĩigua. Koguo nake ndarĩ handũ akĩiguire, no ũrugarĩ ũrĩa aiguaga no angiri na kĩ? No angiri na igana iria iyĩte. Akĩmenya rĩu niĩ nĩ ndathiĩ ndĩ sawa. Ndĩna ngiri na kĩ? Na igana. No kĩrĩkanĩro kiugaga na Mika akiumagara mwanake, na bũrũri ũrĩa athire ciugo iria aiguire nyina amwĩta nĩcio ciamumire thutha, na aikarire mũtũrĩre ũcio akĩnyarirĩka. Kĩrĩkanĩro kĩuga wega ithuĩ studies iria twĩkaga, nĩ athire na akĩhikania, na ahikania na akĩgĩa nginya ciana. No nagĩa nginya na ciana, noguo thĩna wekaga atĩa? Noguo thĩna waingĩhaga. Magĩkinya handũ Mika ona ndainũkire rĩngĩ. Ndikona ũraigua mũndũ ũkoragwo gũkũ Thĩka na kwao nĩ Karatina na nĩ ciringi 150 na ndainũkaga. Ũkaigua nginya nyina akĩũragia, njogonarĩ ndĩmũmuonaga Karatina. No ndekaga atĩa? Ndainũkaga. Ũrĩa ũngĩ atũraga na ithuĩ akoria, Njeri-rĩ nĩmũmuonaga tondũ ndekaga atĩa? Ndainũkaga. No thĩna ti Njeri, na thĩna ti Karatina, na thĩna ti ngari cia 20K. Thĩna he mwario ũkũgiragia ũcoke kwanyu. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga na Mika akĩnyarirĩka mũno, onokorwo nĩ agĩire bamĩrĩ nĩ athĩnĩkire mũno. Hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ akĩũria nĩ atĩa angĩka aume thĩna-inĩ ũyũ. Na akĩũria woririe akĩmwĩra he kĩndũ twĩtaga spiritual mapping. Spiritual mapping nĩrĩo ũkoraga mũthĩnjĩri kana mũthuri wa kanitha agakwĩra hau nĩho wakinya, ta njĩra thutha waku nĩkĩ kĩho, ta njĩra ũkiuma kwanyu werirwo atĩa, ta njĩra nĩ atĩa gwathire, akanjia gũkũhe karũgano. Hau nĩho Mika augĩire niĩ ngiuma gwitũ he mbeca ndekire atĩa, he mbeca ndaire. Ũcio akĩmwĩra rĩu okorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka rĩu ũcoke kũu na ũcoke na mbeca irĩkũ. Rĩu ndona mũndũ wĩna thĩna, ena ciana ena thĩna, we mwenyewe ena thĩna, agĩetha ngiri na igana. Na rĩu ndũkona ngiri igana cio ũmũthĩ ona mbeca nyingĩ. Ũthiaga gwetha ciakinya 5, ũgĩthiĩ gwetha ikinya 700 ũgacoka na 430. Sema itaigeka atĩ mũndũ ũcio angĩkongania mbeca ikinye ngiri na igana nĩ athĩnĩkire. No nĩ erirwo akĩrwo no nginya ũcoke na mbeca irĩkũ. Na kĩrĩkanĩro kĩuga na rĩrĩa acokire kwao agĩkora mami wao akĩmwĩra, mami mbeca iria ciaku ciakire atĩa, ciairwo nĩ niĩ ndĩnakĩ, ndĩnacio, koguo nĩ niĩ ndaire. Agĩcoka akĩmwĩra na niĩ nĩ thĩnĩkĩte mũno. Nake nyina rĩrĩa amũrorire akĩmwĩra nengera mbeca icio. Ũndũ ũrĩa ũngenagia thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa nyina arĩ eke Mika mwanake, ũndũ ũrĩa nyina arĩ auge Mika mwanake noguo augire. Bwana asifiwe sana. Na rũndũ acenji o kiugo kĩrĩa arĩ amwĩre, ndũgamĩhandigagie mũndũ wa media mũno, o kiugo kĩrĩa arĩ amwĩre no kĩekire atĩa, amwĩrire. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ, nĩ wega mũno kũririkanaga na kũmenya atĩ mũndũ aikaraga ciugo iria eragwo. Haleluya. No coke ũmenye mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga gũkũ thĩ nĩ gwathwo wathagwo, na tũtiathagwo nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Akorintho wa 2 mũhari wa 4 mũrango wa 18 yugaga Paulo akĩmera tũtiathagwo nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, twathagwo nĩ maũndũ marĩa matonekaga. Haleluya. Na maũndũ marĩa matonekaga na gĩthũngũ tũmetaga spiritual, maũndũ marĩa matonekaga. Na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga tũtitũragio nĩ maũndũ arĩa monaga na maitho, tũtitũragio nĩ ũthingu, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Mũtumia ũcio akiuga ta Daudi tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na
na maitho na maita maingĩ twanekora hatĩka-inĩ ũgekora family ĩrageria gũkĩra na ndĩrokĩra mũrũ wa nyũkwa ageririe gũkĩra na ndarokĩra mwana waku ageririe gũkĩra na ndarokĩra na ndũrĩ kĩndũ ũtamũhete ũkageria counseling ũkageria kũmwĩtĩra andũ a kanitha ũgakinya handũ ũkauga ona niĩ nĩndeka atĩa ona niĩ nĩndanoga no nĩngwenda ngwĩre ũmũthĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga wega mũno tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho no tũtũragio nĩ maũndũ macio matonekaga maũndũ macio makoragwo marĩtio ciugo iria ciaragio na maũndũ marĩa mũndũ ekaga na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga ibuku rĩa Alawii 26 mũhari wa 40 nginya 42 kĩrĩkanĩro kauga mũngĩhera mehia manyu mũcoke mũhere mehia ma maithe manyu kũrĩa manjokereire nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu nĩngamũrekera haleluya no ĩgathiĩ mbere kauga no na inyuĩ no nginya mũrĩhe thirĩ haleluya no nginya mũrĩhe kĩ thirĩ lazima mũlipe deni no ngĩthoma Mathayo 5 mũhari wa 25 na 26 Jesu aramera wega mũno weiguithanie na mũkũnyiti nĩ shaitani gaka nĩ kabasi kahũthagĩrwo mũno nĩ andũ a Ngai mangĩnyitwo nĩ thigari especially cia traffic gaka nĩko meyohoraga nako haleluya wanyitwo kũrara gũtwara thĩ kaborithi ũkamwĩra Mathayo 5 ona inde mũhunjia okera mũthigari ndĩ mũhunjia na Mathayo 5 mũhari wa 25 rauga weiguithanie tũthome ndigahĩtanie rauga atĩa hiũha kwĩiguithania nao na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri cira nake akũneane kwĩ mũnene wa thigari ũgaikio korokoro thĩinĩ rĩu mũndũ arũgama na kiugo kĩu rĩu ndũgĩtĩkagĩra gũkinya ũkaneana matano haleluya ukamwĩra ona nĩ kwandĩ okamani ndinakũhaka nĩ kĩrĩkanĩ wanyitirwo rĩmwe harĩa utaringi na mũthĩnjĩri akĩnjĩra maũndũ maya nĩmandĩke mbuburu tũtirakinya haleluya etia kĩ haleluya maũndũ marĩkĩ no Jesu akĩaria ũndũ ũyũ ndaragia ũhoro wa tirafiki haleluya ũcio ũngĩ ndaragia ũhoro wa tirafiki mbona asifiwe akĩaria ũhoro wa ũndũ ũyũ tondũ Jesu ndaragia maũndũ ma gũkũ thĩ aragia maũndũ ma kĩ aragia maũndũ ma igũrũ na Jesu endaga kuga atĩrĩrĩ weiguithanie na mũkũnyiti kana mũgũthitangi na mũgũthitangi no mũgũthitangi nĩ shaitani haleluya tondũ shaitani tũmwĩtaga na gĩthũngũ accuser of brethren na shaitani ndatuagĩra andũ cira by the way ha mũndũ ũrahunjĩtie mũno akauga ũrĩa shaitani aratarĩria mũno ũrĩa shaitani atuagĩra andũ cira ndĩramwĩra rũciũ angĩnguhĩrĩria no njoke ndĩmũthomere kiugo gĩkĩ ndĩmwĩre shaitani ndatuagĩra andũ cira shaitani ethaga accusation ethaga gĩtũmi gĩa gũtũma wohwo nĩ mũthigari haleluya ona mũthigari ndatuagĩra mũndũ mũthigari akonyita aikaraga thĩ akandĩka mashtaka na kĩrĩa andĩka angĩona gĩtiganĩte akongerera haleluya wala asiwe akauga ona nĩ wamũrumire rĩu ũgĩthomerwo harĩa ũkaigua we nĩ wekire ũndũ wacoka ukaigua mashtaka point B na nĩ warumanire wetanire ng'ombe kaigua nĩ kũwetanire ng'ombe haleluya no tondũ mũthigari wake nĩ kwandĩka mashtaka ũgacoka ũgathiĩ ũgakora jaji nake wamũkora akwĩraga nĩ ona ũkĩnyitwo ndiarĩ ho nĩ gũthomekaga atĩa athomaga haleluya na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga Isaia 41:21 nĩ Isaia 41:21 ĩrauga atĩrĩrĩ no cokie cira waku riko no heane gĩtũmi kĩiganu mahoya maya tũrandĩka mũthenya wa ũmũthĩ we are petitioning our case through this altar nĩ cira witũ wa mathĩna marĩa tũragera tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo mathĩna-inĩ maya nĩ shaitani ti Ngai tondũ shaitani oka mĩhaka-inĩ itũ shaitani arathiĩ agakora mwanake waku ũthomete akarĩkia university no tondũ shaitani he kĩndũ aramũcukĩra aramwĩra we gukaguo ũrĩa wĩtĩtwo we nĩekire maũndũ na maũndũ marĩa ekire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo bloodline ũndũ ũcio no ũkumĩte kĩ akumeta thutha Ezekiel 18 mũhari wa 2 iwe kauga atĩ nĩ aciari marĩire ngoyo ndũrũ ciana ikĩgĩa thithi wa magego haleluya nĩ marĩire ngoyo ndũrũ mũtingĩnjokeria nĩguo arauga aciari nĩo marĩire ngoyo ndũrũ ciana ikĩgĩa thithi wake wa magego na mũtiranjaria ndiĩ kana nĩ kũmaka ũguo nĩguo kũrĩ nake Jeremia araria iũndũ ici macaka 5 mũgwanja arauga mathĩna marĩa tũragera ũmũthĩ
na mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo na maruo marĩa tũragera mahĩtia ti maitũ. Arĩa mekire maũndũ maya ona matirĩ muoyo mahere mehia ma no nĩ ithuĩ tũraigĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ ibuku rĩa Thama 20:5 yugaga kauga ngakinyeria ciana nginya rũciaro rwa kaigana rwa gatatũ na rwa kana waganu wa maithe mao. No ũndũ ũcio tondũ Ngai nĩawaugire ona ũmũthĩ ũndũ ũcio ũrĩ okuo twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo generational blessings and generational curses. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ate ngakinyeria ciana waganu wa maithe na mathina maingĩ marĩa ciana na maũndũ marĩa ciana icireka ũmũthĩ tio mehirie ona ti mahĩtia mao no nĩ mahĩtia twekire ta aciari. No ũndũ ũcio tũtiamenyire njĩra ya kũũhera. Kĩrĩkanĩro kĩauga nake Mika akĩrwo coka kwanyu mũciĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ haha rĩu nĩ wa Ngai ona no tuge rĩngĩ ona hena example ndĩrahena rĩngĩ ona nĩ ndikoni nĩ mũtongoria wa gĩkundi no kwao nĩ arumi nĩ arumirwo. Rĩu gũtuĩka ndikoni na mũtongoria wa gĩkundi gĩtingĩcenjia kĩrumi. Haleluya. Gũcenjia kĩrumi nĩ kũhingia Isaia 51 nĩ ngũmĩthomete verse 1 ta nĩtwĩkĩrĩrwo yo okorwo nĩ kũkinyĩrĩka. Ĩrĩa rauga inyuĩ athingu inyuĩ mũĩ Ngai inyuĩ mũretha ũhonokio inyuĩ mũrenda gũtũra muoyo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ tũthoma itwe hamwe atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu. Acio nĩ andũ arĩkũ? Ti andũ moĩ Ngai? Mũkũnjokeria acio nĩ andũ moĩ Ngai? Ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragia Jehova acio nĩ andũ ahonoku biũ. Tarongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa muombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukiaria ũhoro wa kĩgongona no nginya tũmenye kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a Ngai manyarirĩke mũno nĩ tondũ kuma kũrĩa maumĩte aingĩ nĩ kũrumwo mekire atĩa? Marumirwo. Bakora mũndũ ũngĩ nĩ ahikire no rĩu ona akĩhika nĩ gĩthĩi athiĩte ona mũtunginya ũmũthĩ ndũrĩ wacoka mũciĩ. Haleluya. Atũmirwo gĩthĩi akiona mũndũ nginya mũtu nginya nake othe magĩka atĩa? Magĩthiĩ. Rĩu ena ciana ithatũ ona mũtu ndũrĩ weka atĩa? Ndũrĩ wacoka. No nĩ aigua nyina akiuga nĩ gĩthĩi ekĩte atĩa? Na nĩ aririkanaga na athiĩte gĩthĩi agĩthiĩ nginya ndarĩ acoka. Ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio agerire iũndũ na ciana ciake. Mũkoria nĩkĩ mũrageria gũtuĩria maũndũ maya maritũhire matirereka no ndũririkanaga wathiĩ gĩthĩi na nĩwanetwo ciringi 15 nginya 15 ndwekire atĩa? Ndwacokirie ona ndwaneanire ikinya mũciĩ ona mũtu ndwekire atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo mũtu ũtacokire na 15 ndwacokirie ndĩ ũrĩa maitũ gwekire atĩa? Augire. Rĩu kiugo kĩrĩa augire rĩu ũkoraga ciana nĩ ũgĩire no hĩ ũndũ ikumĩte thutha itareka atĩa? Nake twacoka twathoma ithoma rĩa kerĩ Akolosai yauga nake Ngai agĩtũhe Jesu Kristo. Ugai ameni. Haleluya. Akiuga namo maũndũ maya ndamathecerera mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ njendaga gũtaũrĩra andũ wega mũno matikahĩngĩcwo nĩ atĩ Jesu Kristo ndokire kũnina kĩrumi aninire hinya wa kĩrumi. Ndĩrona ũcio ũngĩ aninire hinya wa kĩrumi no ti kĩrumi. Kũrĩ mauga makauga irumi nĩ ciathirire kũ? Na no tũrona andũ athomu makomete mĩtaro-inĩ nĩ njohi. No tũrona mĩciĩ andũ mũronire kĩciĩ narĩ haha ũguo harĩa Runda. Acio nĩ acemani acio nĩ acirika aitũ a VVA. Mũtumia ũcio ũrĩa ũroragire ciana ciake nĩ acirika aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ mabatithĩtio ona ũhiki wa kanitha nĩ mekĩte. Mathomithĩtio kĩrathi makarĩkia. No shaitani nĩ aragĩire na kanya tondũ shaitani nĩ amenyaga ũndũ ũmwe nĩgetha nine family. Shaitani ndarĩ mwĩrĩ na shaitani ndũkamũkora gwaku mũciĩ agĩcira ũrĩa gũkũnina atĩ ũragie njirani no uma gũkũ na ngari atĩ nĩ shaitani ũgũkĩte. Tukamuona shaitani ndarĩ mwĩrĩ-inĩ. Shaitani nĩ kĩ? Nĩ roho. Shaitani nĩ roho na shaitani nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ ona Ngai nĩ kĩ? Nĩ roho. Na shaitani athomaga ibuku rĩa Isaia rĩrĩa rĩũragia atĩrĩrĩ Ngai akĩũria no ngũtũma ona shaitani ũragia no ngũtũma. Haleluya. Oragia ngũtũma. Na kĩ ũrakora rĩu nginya ciamani njiguire ũkĩhoywo haha ndamenya ũgĩkenda kũmenya ũrĩa itũra rĩhana thikĩrĩria ahoithia mahoya manene. No makũheaga raini ya itũra rĩu. Te ihiko nĩ igũthĩtwo mũno. Ihiko nĩ kĩ? Nĩ igũthĩtwo mũno. Rĩu ma divorce na ma separation marĩ kĩ?
marĩ igũrũ. No we ndwamenyire atĩ rĩrĩa wahikanirie kana rĩrĩa mwanake waku ahikania na mũirĩtu akĩhika, kĩu nĩ kĩgongona, na ndwamenyire atĩ nĩ wabatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩraga andũ ngamera, mũngĩ celebrate birthday ũbatiĩ kwerũhagia kĩhiko gĩaku kĩgongona-inĩ o mwaka, tondũ harĩ gĩkundi kĩho kĩa airĩtu athaka mũno moĩ gwĩthamba, matukanagia maguta ta matano, agĩgatuta maguta marĩa enda kwĩhaka, we wĩhakaga remisi ũgacomoka. Haleluya. We aikaraga, ũcio nĩguo wĩra wake, atukanagia maguta, agatukania makauma maguta mamwe magwĩka atĩa. Aingĩraga ngari ũkona mũndũ nginya uma toro nĩokĩra nĩ mũnungo ũrĩa wĩ ngari ĩyo, nginya arĩa magũkomete nĩmeka atĩa, nĩmokĩra. Na ũcio nĩ mũndũ ũmwe, na andũ acio nĩ andũ mekuo nĩ airĩtu, na nĩ marĩ nginya kĩrĩa, nĩ marĩ nginya kĩama kĩao kĩ nginya merry go round, nĩ marutaga o mweri o mweri. No wĩra wao nĩ kũnina ihiko. Wĩra wao nĩ kũrũgamaga harĩa, agoka haha kanitha agacũthĩrĩria ũguo nũroneka te kĩndũ, gacoka agacũthĩrĩria mũtumia wake akamuone na ini harĩa, makauga heka ndaĩ kũndũ kũrĩa na ena indo. Andũ acio magacoka ngai-inĩ ciao makauga nĩ ũrĩa, nĩ ũyũ, aingĩ mathiaga na mbica, nĩ ũyũ, akera ngai cia kwao ndĩramwenda gwakwa, ũgakora mũthuri ũroĩ ngai, mwanake ũroĩ ngai, mwanake ũrarĩ mwega, akauma gwake kwĩna ciana, akauma gwake ena ciana, firstborn yake nĩ ya mĩaka 5, agathiĩ mũciĩ wĩna ciana, lastborn ĩna mĩaka 7. Gũkũ oka lastborn ĩna kĩ? Mĩaka 7. No kũrĩa auma firstborn ĩna mĩaka, akaregera gũkũ. Mũtumia akauga mũthuri wakwa nĩekire atĩa? Nĩathire. Ũkageria kũhoya, ũgatiga kũhoya nĩ kũrakara, ũkanjia rĩu kũrumana. Haleluya. Kauga rĩu kũhũthĩra mahoya rĩngĩ, rĩu nĩ irumi. Bwana asifiwe sana. Ũkarĩkia kũruma ũkanoga, ũkona o ũrĩa ũrarumana noguo mũrahinyĩrĩrĩka, ona nyũmba ti ndehe. Agacoka mwanake athũkire, wathiĩ kũmwarĩria agwĩtaga ngui ta 3 ciumanĩte thutha, ũkoria ngai nginya kũnuma nĩ areka atĩa, ũkahũrĩra mamu wanyu, kamwĩra mami rĩu niĩ harĩa ndakinya, rĩu niĩ ndaigua kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũthira, tondũ rĩu kĩhiko nĩ gĩgũthira, nĩ gĩakire atĩa? Nĩathire. Rĩu mũthuri wakwa nĩathire, rĩu ona ndaranjarĩria nĩamburokire, ndĩramwarĩria aranuma ngui. Rĩu ndĩrathire supermarket ndĩramakora na mũhiki ũcio mũgũrũki na ũkongerera mũgũrũki. Ndĩronire ekĩirwo shopping nginya turere irarĩ igĩrĩ. Rĩu we ũkũgĩrĩte cukari nuthu, tondũ waigua supermarket nĩ ũgwĩta na ciringi. Haleluya. No gũtirĩ mũndũ wokire agĩkwĩra ũcio woire mũthuri waku ahũthĩrire kĩgongona kĩa ngoma. Ona ĩrĩa mũthuri ũcio akauma kũu ngai rĩrĩa akamũruta, nĩ agakũrutĩra, nĩ agakwĩra kũrĩa ndĩrakoragwo kwa ngoma gũtikarĩkaga. No we ũtũraga haha ũrumanaga ũkĩmwĩtaga mũmaraya, ũkaririkana wĩna kĩndũ gĩtagwo blood covenant nake, ũkĩmwĩta mũmaraya, rĩu onake nĩ wĩta kĩ? Ndũramenya. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mĩciĩ thirĩte, andũ acio na ndĩraga andũ ngamera, ũngĩkaigua mũthuri waku nĩathiĩ na kũu nĩombana na kwĩna thĩna, tigana na mũthuri, ndiru na hinya ũrĩa ũraruta wĩra. Haleluya. Tondũ magongona macio ma ngoma nĩmo maninĩte family. Mũgathiĩ mawĩra gũkũ Thĩka, mũndũ tu agakũiguĩra ũiru kuona atĩ customer nĩ marana gwaku nduka-inĩ, akauga aya marĩũkaga ũmwe mũthenya. Nĩ tondũ ndũrĩ ũmenyo, we ũikaraga ũikare, mũndũ ũcio agagũthiĩra kwago, agoka akerwo wona gwatuka, ũthiĩ nduka-inĩ ĩyo ũmekĩra rũri. Ndĩrakwĩra gĩkĩro kĩndũ gĩtagwo Infomark, ĩgekĩrwo rũri rwĩtagwo Infomark, ma mũndũ ũrendagia, nduka ĩrendagia, ũkona nĩ kũhingwo areka atĩa. Mũkahoya, mũkehinga, o ũrĩa mũrahoya noguo customer marora. Nginya mwanjĩra kĩnjata, tiga twambe tũthiĩ kũgeria mahoya tuone kana nĩ megũcoka. Tondũ ũrĩa tũrahoya noguo mareka atĩa, marora. Tondũ kĩgongona kĩhinya, rĩrĩa ciongĩ kĩgongona kĩhinya. Kĩrĩkanĩro kiugaga thamaki gĩthiĩ kũrĩkia thamaki wa kerĩ ithatũ, mũthamaki wa Moabi akĩhũrwo nĩ mũthamaki wa Edomu, nĩ tondũ nĩ ateithĩtio nĩ Jehoshafatu. Makĩhũrana na kĩrĩkanĩro kiugaga mũthamaki wa Moabi akĩũragĩrwo jeshi ciake igĩthira, akĩona rĩu nĩ atindĩkĩrĩirio mũno. Kĩrĩkanĩro kiugaga agĩthiĩ agĩetha reinforcement kũrĩ Syria, na tondũ nĩamenyaga Syria mena hinya, akĩmera ũkai mũndeithie, Edomu nĩ mekũnina. Kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Asyria maiguire Jehoshafatu ekũu, makiuga matingĩũka, tondũ Jehoshafatu ndarũaga mbara, arũaga na kĩgongona. Haleluya. Bwana asifiwe. Kĩrĩkanĩro kiugaga
ate aria onire oka nao onao makiuragwo. Muthamaki uyu wa Moabi kirekaniro kiugaga agicoka gwake mundu uritwo ni hinya, aninirwo thigari ciothe, ni atunywo indo cia mbara na ni aconorithio. No kirekaniro kiugaga agicoka gwake mucii, akioya muriu uria wari first born, uria endaga gutigira uthamaki, akiuga kaba uthamaki woikare na inyuĩ Isiraeli nĩ mũkũnjĩtĩkia. Akioya muriu, oya muriu akimutwara ngai-inĩ ciao, rũthingo-inĩ rwa ngai ciao, akioya kahiũ akimrenga muriu kĩongo, thakame ĩyo akĩmĩerekeria rũthingo-inĩ rwa ngai ciao. Kĩrĩkanĩro kiugaga ihaki rĩu arutire rĩkĩgĩa na hinya gũkĩra Isiraeli, akĩhũra Isiraeli akĩmoraga amacoketie kwao. Hinya wa kĩgongona. Haleluya. Hinya wa kĩgongona. Na kĩgongona gĩtimakanagia no rutĩte, ona kĩarutwo kwa ngoma no gĩgakũnina angĩkorwo we nawe ndũrĩ kĩgongona wambararĩtie. Ũgathomithia mwana ciamani, mũndũ agathomithia mwana, ũkarĩha mamirioni ma mbeca makiri, ũgathomithia mwana agathiĩ secondary ũkang'ang'ana, agathiĩ university, mwana ũcio agaqualify, taugai agaqualify. Haleluya. Ugacoka rĩu ũkauga Ngai nĩarandeithirie mbara ĩyo. Ugacoka ũkauga rĩu nĩ hĩndĩ ya gũka kanitha-inĩ, graduation ĩrarĩ ya last year November, rĩu nĩũrenda gũka December nĩgetha ũcokie ngatho. Ũgakora mũciari mũgima arũgamĩte hana 2,500, ona mbahaca ndangĩkũnja aramĩka ũũ, tene ya gũcokia ngatho mwana wake nĩararĩkirie thukuru. 2,500 maigana? 2,500. No mbeca iria arutĩte agĩthomithia mwana ũyũ nĩ 2,100, tondũ mũciari ũcio ndarĩ aramenya ona gĩthomo kĩu mwana ũcio athomete kĩrabatara kĩgongona. Kĩrabatara na kĩgongona gĩkĩ kĩamũrekia agũtũra thiũrũkaga na certificate, akarekereria mawĩra-inĩ mangĩ ũtangĩendire gwĩciria no amarute. Ũtangĩenda gwĩciria mwana ũcio twĩta gũthiĩ mathiko handũ, tũgakĩrwo andũ a Nairobi magaikare mwena ũrĩa, gũgĩcoka gũtuĩka nĩ hĩndĩ ya gũthoma rũgano, nake MC tondũ nĩendaga gũtũruta kaũndũ akiuga na gwakinya gũthoma rwa gĩthũngũ rũthomwo nĩ mũndũ ũĩ gũthoma, rwĩkĩrigwo rũrũ rwakĩrwo mũndũ ũĩ gũthoma kaya matarĩ athomi. MC agĩcoka akiuga na mũthikĩrĩrie gĩthũngũ kĩu. Ciamani gĩthũngũ gĩgĩthomwo no kĩigua gĩthũngũ kĩu nĩ kĩo ingĩ ũrigoka nĩ kiugo nĩ meaning ya gĩthũngũ. Ciana o mwanake aumaga na kĩrĩtwa meaning, akarĩkia rũgano agaikio 5, aikio 5 akarũgamĩra kambĩ. Mwanake ekĩte masters nginya ya mathabu no atũraga kwao athiũrũrũkaga, tondũ nyina ndamenyire mwana ũyũ no hũthĩre milioni cigana ũgĩkithia master, kĩgongona nĩ arakĩbatara. Nacio andũ arĩa maiguagĩra andũ ũiru makĩarahũka, akĩrwo na nĩ athome. Ona niĩ ndĩrathiĩ gũtuĩria thĩna nĩkĩ, gwatuĩka atĩ kwerirwo ona nĩ athome, ona nĩ ahĩtũke guothe, no gĩkĩ gĩcagi ndakauma. Gĩkĩ gĩcagi na nĩma twairwo na mĩaka 47 atũraga kũu, tondũ family yathagwo nĩ kĩgongona. Yathagwo nĩ kĩ? Nĩ kĩgongona. No tondũ shaitani kĩrĩkanĩro kĩrauga Akorintho wa kerĩ 4:4, nĩ tondũ ngai cia gũkũ thĩ nĩ ihingĩte andũ maitho. Nĩ ihingĩte atĩ we ndũngĩoya ihinda ũteng'eranie na rũciaro rwaku, ũtũraga biacara-inĩ yaku. Wekĩrwo semina andũ mathomithio ũhoro wa covenant renewal, ndũngĩhinga nduka nĩ ya iria rĩgũragwo thinacara na 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Andũ acio makĩrigwo nĩ kũmenya, na nĩkĩo tĩkorwo na andũ aici ona wathiĩ ũrũgame kũrĩa Kenyatta mocarĩ, ũthiĩ ũguo ciamani, ũthiĩ ũrie nĩa marathi kwa ihinda rĩrĩ, ũkwĩrwo nĩ andũ aya anini nĩo mareka atĩa. Na kĩrĩkanĩro kiugaga ũngĩkona itũra arĩa akũrũ nĩo marathi karĩa anini, kwĩna thĩna, tondũ arĩa anini mabatiĩ gũthi karĩa akũrũ. Katiguo? Haleluya. No rĩrĩa mũndũ agĩa na ũmenyo wa kũmenya the family altar na bata wa family, na nĩkĩo Ngai akũheire kĩgongona gĩtagwo Thika Town PCA Church. Rĩrĩa woka gũkũ kĩgongona gĩkĩ ũkerwo oya ciana ciaku cirehe kĩgongona-inĩ. Haleluya. Wecoka tigana nacio, ona ũngĩgathiĩ wĩragwo mũrũguo angekire ũkameraga niĩ ndirĩ na thĩna nake, no nĩ njũĩ kĩgongona kĩmumĩte kĩ thutha, na mũthenya ũmwe no gĩkamũrũgamia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mika agĩcoka kwĩ mamu wao, kĩrĩkanĩro kiugaga nake Mika akĩrathimwo nĩ nyina, kĩrumi gĩgĩka atĩa? Gĩkĩehera. Ona ndaumire kwao rĩngĩ,
aikarire o kũu na nĩ tondũ wa kũrathimwo kĩrĩkanĩro kĩauga gũkiumĩra mũnabii waumĩte kũndũ gwetagwo Bethlehemu Juda tondũ kĩgongona kĩgucagia kĩrathimo kĩgongona nĩ kũ-attract kĩ-attractaga tondũ nake mũndũ ũgwĩtwo Mika nĩ aiguire rĩu niĩ rĩngĩ ndingĩikara itarĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndĩronire thĩna wa gũikara itarĩ mũthĩnjĩri kĩrĩkanĩro kiugaga akĩamũra mwanake wake ona ĩkorwo mwanake wake ndakuoribaĩte augire kaba nyamũre ũyũ no tondũ kĩgongona gĩake nĩ kĩagĩa muoyo gũkiumĩra mwanake mũnabii warĩ mũnini akiuma kũndũ gwetagwo Bethlehemu Juda na Bethlehemu Juda warĩ bũrũri wa kĩrathimo haleluya Nekio nĩ marĩtwa merĩ Bethlehemu Juda Bethlehemu nĩ kũrĩa Jesu aciarĩirwo Juda nĩ itũũra rĩrĩa Ngai arĩendete tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga mũtumia wa Jakubu ũretagwo Naomi rĩrĩa etagwo atĩa Lea rĩrĩa agĩire ciana agĩa wa mbere augire rĩu niĩ mũthuri wakwa no nginya nyende kũigua nĩ ndagĩa mwana wa kahĩĩ akĩona Jakubu ndanamwenda akĩgĩa mwana ũngĩ wa kahĩĩ akiuga kũigua nĩ ndagĩa Simeoni no nginya Jakubu rĩu anyende akĩona Jakubu ndanamwenda akĩgĩa kahĩĩ ga gatatũ getagwo Levi akĩigua kũigua nda yakwa nĩ yahingũka mwana wa gatatũ rĩu niĩ no nginya nyendwo nĩ Jakubu akĩona Jakubu ndanamwenda ona ndamũgerire mataneti rĩrĩa agĩire mwana wa kana akiuga ngĩratia gũkenia mũndũ mũrũme ũyũ na mwana wa mbere na mwana ũrĩa ũngĩ rĩcoda rĩrĩa aragĩa ona ũmwe ndamũkenia na mwana wa mbere ndanakena rĩu Rubeni ndanamũkenia mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ndanamũkenia Levi ndanamũkenia akiuga rita rĩrĩ ndagĩa mwana ngũgoca Jehova haleluya ngũgoca na rĩrĩa agocire Jehova ciugo cia kanua kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Jakubu arumaga ciana ciake ndangĩarumire Juda tondũ Juda aciarwo no agocirwo nĩ Ngai na nĩkĩo Jesu okĩire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda ndarĩ okĩre mũhĩrĩga-inĩ wa Juda arĩ okĩre mũhĩrĩga-inĩ wa Levi Alevi nĩ Alawi nĩyo nyũmba ya thĩnjĩri Jesu arĩ okĩre nyũmba ya mũthĩnjĩri wetagwo Lawi no tondũ arĩ mũrume na akĩrwo we wĩ mũthĩnjĩri Ngai we no marakara marĩ okuĩte na nĩkĩo njĩra andũ ngamera muona thĩnjĩri Ngai makĩrakara tiganai nao nĩ kĩhumo kĩao haleluya Bwana asifiwe nĩ kĩhumo kĩao akiuga Juda nekio nake mwanake ũyũ akiuma Bethlehemu Juda agĩũka gwake mũciĩ akiuga ndoka gũkũ na niĩ nĩ ta njĩra njũrĩte kumbe ti kũra orĩte njĩra nĩ kĩgongona kĩreka atĩa kĩramũgucia rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ we kĩa nyũmba yaku kĩngĩgucia mwana waku kĩmũtware kĩrathimo-inĩ gĩake nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩngĩgucia metagwo customers kĩngĩgucia customer aume ũraya oke nduka-inĩ yaku auge niĩ ngũrũgama nduka-inĩ ĩno tondũ agucĩtio nĩ kĩgongona no angĩkorwo nginya wĩra waku ndũrĩ na kĩgongona ona wĩra waku ndũĩ nginya gũkũ we ũrutaga wĩra no na nginya biacara yaku ndũĩ kanitha ũrĩa ũthomaga haleluya Bwana asifiwe ĩkĩoe nakĩ na ndũrĩ woka hau kauga Ngai ndaruta gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩra wakwa ndacoka nduka-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩndetere haleluya Isaia 44 kauga na warĩa marahũkaga na ucawi nĩgetha makonine nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Ngai ametaga agũrũki haleluya ametaga agũrũki Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ũmenyo atĩ gũtũra gũkũ thĩ ĩno ti kũbahatisha ti gwĩka atĩa ti kũbahatisha gũtũra thĩ ti kũbahatisha nĩ kĩgongona na kĩrabatara no wambararirie mbere wambararirio nĩ shaitani ũhoro waku nĩ weka atĩa no wathira mũthuri ũcio wakwendete ona gatorenda gũtegwo agakwĩra sorry ũkamũria nĩkĩ akwengwo na atokwendaga gũtegwo no ũyũ gakũria ũrategwo nĩ kũnyiha o ũcio koria Ngai rĩrĩa wanjũragia ndenda gũtegwo itategetwo ũranjũria ndaramenya kĩgongona nĩ gĩekire atĩa gĩacenjanirio mũtiarahũke mwarie na kĩgongona gĩkĩ haleluya wĩra ũcio rutaga ciana icio ciaku tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩna marĩtwa ma ciana cianyu gĩkĩ nĩkĩo kĩna marĩtwa ma mawĩra manyu gĩkĩ ti gũteng'era magongona mangĩ na kũu gũteng'era mangĩ magũcine tondũ moĩ ona ndũyene ũka gĩkĩ gĩtanĩtio nawe haleluya Bwana asifiwe na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ona mwahenio kanitha-inĩ nĩ mũretio gũtirĩ njĩra ĩngĩ na ndĩgacenjia no nginya ũrute kĩgongona tondũ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atũre haleluya mũtikĩrũgame rĩu ndiĩ kana nĩ gũthikĩrĩria kana nĩ kũmaka tũrĩ o hamwe ndeithia okorwo tũrĩ o hamwe
nigetha ndimunengerero ndori haha amutware hau hangi mabataro manyu mukirehe mucokie cira wanyu riko Ngai nake amuigue. Amen. Tuhurire Ngai ruhi rwega. Tuhurire Elder Boniface ruhi rwega onake. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tugacokeria Ngai ngatho tondu ni aturehire nyumba-ini yake rucini rwa umuthi. Na aturehire ena gitumi. Tondu ni mani tuhoete. No ringi tugakinya handu tukona kai mahoya maitu mataragikinya. No Ngai ni atuma ndungata yake itukinyirie kigo giake. Mwathani arogocwo. Kiumia giki gikoretwo gia family care na no kio turatongorio ni family care ministry. Na tugithi kurikia githomo gitu riu ha twakinya ni ihinda riega na ria mwanya muno ya kurehe mabata maitu kwi Ngai. Ni twaheo maratathi ni ashas na ni njui ni wandika mabata maku we ma family yaku kiria ungienda Ngai agwikire. Onoko hino ngatho gucokeria Ngai wandike hau karatathi-ini kau. No ngondu ina karatathi we guoko na iguru na ni ukunengererio o mundu andike mabata mahoya maku he Ngai. Ni tuka tumekire haha tumamukire ha kigongona-ini tucoke tumahoere. Amen. Egoria praise team mututongorie rwimbo rwiragwo Ngai ye haha na ni ekwenda. Turehe haha Korehe Nikuhoya elders aria me haha moke haha mbere tutware mabataro maya mbere ya Ngai na Ngai tondu niwe baba witu twina witikio ati tukiuma murango uria
tutikuma uria tukire, tutikuma family citu ciri uria ciuma. Mwathani arogocwo. Nikwenda elders tuturie maru haha na ithuothe twambe tuthii mbere ya Ngai. Amba uthii mbere ya Ngai, ambe uthii mbere ya Ngai. Mabataro mau wandika wire Ngai ni woka kuri we, ni wamarehe kigongona-ini giake na mathikiririe na macokie, tondu Ngai witu ni kihoti wa mothe, aturitwe mwihokeku, ndahana mundu wa thi, ni murata wa ma. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũno Ngai wa matu-inĩ, tondũ wĩ Ngai mwega, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ithuĩ twĩ ciana ciaku, nawe wĩ baba witũ, na nĩ tuoka mbere yaku Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ nĩ tũbatairio nĩwe Ngai. Tukite kuri we tondu we niwe wambiriirie mĩciĩ o rĩrĩa wombire thĩ, no kĩũmba mũndũrũme, no kĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Eden, na ũkiuga atĩ nĩ wona arĩ wega ũmũmbĩre mũmũteithia, na ũkĩmũmbĩra mũmũteithia, na ũkĩmarathima ũkĩmera thiĩi mũciarane mũingĩhe mũtoorie thĩ. Twagũtĩĩa mũno Ngai wa matu-inĩ. Mwathani, tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩna ngatho nĩ ũndũ wa family citũ, tukamenya wega Ngai atĩ we nĩwe ũtũragia family citũ, atĩ ona we nowe ũtũtũragia Mwathani. Tiga ũtũrĩte mwena witũ tũngĩathirire tene, tiga ũtũrĩte mwena witũ thũ cingĩana tũnina, cingĩana nina mĩciĩ itũ, cingĩana nina athuri aitũ na atumia aitũ ona ciana citũ, cingĩana nina biũ ona mawĩra marĩa tũrutaga. No we Ngai nĩwe ũmatũragia. Tuoka mbere yaku twĩna ngatho, amũkĩra ngatho citũ. Kũrĩ maandĩka tũratathi na maikia gĩkabũ-inĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩ makenetio nĩwe ũrĩa ũmekĩte. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Kũrĩ Ngai wa matu-inĩ moya karamu na karatathi, maandĩka mena maithori ngoro-inĩ, mena kĩeha kĩnene maritũhĩirwo nĩ ũndũ wa athuri ao. Mwathani, ũromaiguĩra tha na ũmaririkane. Twatega Mwathani athuri othe moko-inĩ maku Jehova. Mwathani, tondũ wombire arũme Ngai wa matu-inĩ kana athuri marĩa athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa bũrũri, Mwathani ũromaiguĩra tha na ũmarũgamie harĩa he hao nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Kũrĩ maandĩka karatathi-inĩ mena kĩrĩro nĩ ũndũ wa atumia ao, ũngĩromathikĩrĩria Ngai. Atumia othe tũramakomiti na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũmarathime. Wamombire marĩ ateithia, Mwathani ũromateithia Ngai wa matu-inĩ marũgame harĩa he hao thĩinĩ wa families, na nĩgetha marehe gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kũrĩ moya karatathi maandĩka nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa ciana cia ngenge, nĩ ũndũ wa yuthi, ona ciana iria ingĩ ciothe menacio. Na nĩ tũĩ Mwathani kũrĩ o maandĩka, tondũ nĩ mabataire maheo ciana nĩwe, tondũ nĩwe ũheanaga ciana. Mwathani, ũromathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũngĩromahe Mwathani o kĩrĩa mekwenda Ngai wa matu-inĩ. Angĩ ciana ciao nĩ ciũrĩire ikeno-inĩ, nĩ ciũrĩire njohi-inĩ ona ndawa-inĩ cia kũrebia. Ngai ithe witũ, tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũhoya ũhonokie ciana citũ, honokia ciana citũ Mwathani, honokia ciana citũ Ngai. Mwathani, wamombire moke magũtungatagĩre nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ũngĩromacokia kuo nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Twaririkana ciana citũ ciothe iria irathoma thukuru-inĩ, Ngai wa matu-inĩ ũrociguĩra tha na ũciririkane. Arĩa Mwathani maretha mawĩra, Ngai witũ ũromaririkana na ũmaiguĩre tha na ũmahe mawĩra, tondũ indo ciothe ciumaga na kũrĩ we Ngai, ũngĩromaiguĩre tha na
maririkane kuri angi mwathani mandika turatathi tondu ciana ciao ni ikinyire ihinda ria kuhikania na ni cirenda endwa mwathani ona oro maiguira tha gutiri undu ungikurema Ngai giuke mwathani micii-ini witu nigetha wike uria mundu wathe atangihota gwika Ngai wa matu-ini kuri mandika turatathi haha tondu mirimu ni magumeire family-ini ciao nĩ mathiĩte thibitarĩ na makahũthĩra mbeca nigetha marigitwo mwathani kũgerera mĩtũnda yaku mũtharaba-inĩ nĩ tũhonagio we nĩwe ũtũhonagia ti ndagĩtarĩ kũrĩa tũthiaga thibitarĩ citũhonagia ti ndawa iria tũnyuaga Ngai no nĩ twĩkaga ũguo twĩna wĩtĩkio atĩ twathi kũu na twanyua ndawa atĩ nĩ tũkũhona mwathani kinyia ũhonio mĩciĩ-inĩ itũ mwathani arĩa othe maraturwo mena mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao we nĩwe wombire na ũgĩthugunda mahĩndĩ maitũ rĩrĩa twarĩ nda ya maitũ mwathani ndũngĩkĩremwo kinya nĩ kũhonia ndũngĩremwo kinya nĩ gũthondeka hau hena thĩna mĩĩrĩ-inĩ itũ ũka na ũtũhonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kuri moya karatathi na karamu mandika ni undu wa biashara ciao kuri maigire biashara mwathani na gukiaga na gugatuka magitaraga hathara angi mwathani ni matahetwo na angi marorete gutahwo mwathani urotuiguira tha uka Ngai na uriukie biashara citu uka Ngai na uriukie biashara citu uka Ngai na uriukie biashara citu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti gĩthomo gitũ gĩgũtũma tũtobore mwathani ti hinya witũ kana mwathani ũũgĩ witũ gũtũma tũtobore no nĩwe ũgũtũteithia gĩũke Ngai ũriũkie biashara citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kuri angi mwathani mandika ni undu wa kuria marutaga mawira tondu mwathani ni marenda uteithio waku twahoya favor yaku Ngai twahoya favor yaku o kuria mwathani ucio rutaga wira kuria rutaga uka mwathani no mwambararie uka mwathani no mwike wega thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona no kuri mabangite kuiga biashara Ngai na nĩ mararigwo mekwambia nĩ mararigwo mwathani ũrĩa ciambagĩrĩrio ũka Ngai we nĩwe ũtũheaga ũũgĩ wa gũthondeka ũtonga ũka Ngai na wonekanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai twakomitie aciari itũ moko-inĩ maku mwathani mwathani kũrĩ aciari matũmĩtie aingĩ itũ magwe na kĩeha mwathani tondũ hihi wa mathĩna maya na marĩa mangĩ onao maririkane nao marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona kũrĩ tũciaranĩirwo na Ngai marĩa anake na marĩa airĩtu na rĩngĩ nĩ tuonaga nĩo matũmaga mĩciĩ itũ rĩngĩ ĩgĩe na yage thayũ mwathani onao nĩ twamahoera ũngĩrwo makinyĩria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mabataro maya mothe me gĩkabũ-inĩ gĩkĩ twamambararia na kũrĩ we nĩwe ũĩ kĩrĩa mũndũ abataire wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno na tũkire kũrĩ we twĩna ũcamba na twĩna wĩtĩkio tondũ tũtirĩ twagwĩta Ngai witũ ũgatũconora tondũ tũtirĩ twakwĩhoka Ngai witũ ũgatũrekereria ũka Ngai wa matu-inĩ na ũkinyanĩrie na ũhingie merirĩria ma ngoro citũ mwathani nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai atĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa ũngĩenda twĩke tũkaremwo nĩ kũhanda kĩgongona gĩaku mĩciĩ-inĩ itũ na no kĩo caitani atwĩhotoreire nĩgetha agũithie mĩciĩ itũ mwathani twakũhoya arĩa mwathani marabanga na mabangĩte kũhanda igongona ũngĩrociamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nacio igongona icio mwathani ona gĩkĩ tũturĩtie maru mbere yakĩo kĩrotuĩka gĩa gũtwaragĩrĩria kĩrotuĩka gĩa kwaragĩrĩria ciana citũ kĩrotuĩka gĩa kwaragĩrĩria mĩciĩ itũ kĩrotuĩka gĩa kwaragĩrĩria mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nayo mĩciĩ ĩrĩa yagĩte mwĩhoko mĩciĩ ĩrĩa mwathani caitani okĩte na akarehe separation na divorces mwathani we ndũkenagio nĩ ndigano ya mũtumia na mũthuri cokanĩrĩria mĩciĩ ĩyo riũkia mĩciĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno na weka ũguo Ngai tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũhingia maya mothe twakũhoya ndũkanareke tũturiganĩrwo ndũkanareke athuri makariganĩrwo atĩ nĩwe wamekĩire ndũkanareke atumia makariganĩrwo atĩ nĩwe wamekĩire mwathani tũkuga ta Joshua atĩ ithuĩ na nyũmba itũ yothe tũgũtũra tũgũtungataga matukũ mothe ma mĩoyo itũ teithia ũhoro ũcio kinyanĩre thĩinĩ witũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha tũtũre tũkũgocaga, tũtũre tũkwambaragia Mwathani. Ũka Mwathani na wĩgocithie mĩciĩ-inĩ itũ, ũka Ngai na wĩgocithie bamĩrĩ-inĩ itũ, ũka Ngai na wĩgocithie ciana-inĩ citũ, ũka Ngai na wĩgocithie mawĩra-inĩ maitũ Ngai, ona bũrũri-inĩ witũ na kanitha-inĩ witũ. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Ambararia guoko gwaku, cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce. May our families heal. Thank you so much, Evangelist Boniface. Nĩ Ngai gũkũhũthĩra, kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩahandwo, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ egũtũcũthĩrĩria na maitho matha, na nĩgetha tũtigaikare twĩ under any curse, but to be set free in Jesus' name. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda kega ga kũgoca Ngai na iheo citũ na gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ invite Elder Mrs. Kibara oke atũtwarithie that length. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ningeomba wale wako na tithe waje hapa ili tuweze kuomba. Heme na gĩcunjĩ gĩa 10 oke nĩgetha tuhoe. Jina ni Esther Kibara. Oka Yesu Kristo ni Bwana. Ngamucokeria ngatho nĩ kũnyenda na kũnjiguĩra tha nginya hau anginyĩtie. Nĩ Ngai mwega. Twalirikanio uhoro wa hinya wa kigongona. Tuke hata wale wametoa kwa mtandao, naomba waje ili tuweze omba. Turugame reke ituhoe. Ngai witũ nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Twagucokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ tũtiũkire gũkũ o ũguo, no kiugo gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa kũhĩtũka. Kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Tugakũgatha Jehova nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga andũ aku moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagugũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku na njĩra ya magegania. Jehova Ngai watũririkania ũhoro wa hinya wa kigongona. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya metĩkĩra na mathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Moka maturia maru mao kigongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai. Nĩ tũramanengerana moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa marehe kigongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai. Tukamenya to ũguo tũhũ, no nĩ atĩ kigongona gĩkĩ nĩ kĩrĩaragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Tugaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩciamũrania na iria ingĩ nĩ Mwathani, na nĩgetha ituĩke cia gũthiĩ ũtungata-inĩ waku. Na nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gĩtuĩke gĩa gũtherema. Tugacoka tukamacommit moko-inĩ maku Mwathani. Atĩ mĩtũrĩre-inĩ yao kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩthiĩ na mbere na kũmathingata. Tukahoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao Mwathani. Ũromeka wega na ũmaririkane Ngai. Ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka. Tukahoya nĩ tondũ wa afya ya mĩĩrĩ yao na andũ arĩa mendete. Onao Mwathani nĩ twahoya atĩ ũmehererie mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũka kũnyarira ndungata ciaku. Mehererie memenyi, mehererie indo cia ciothe ingĩũka gũthũkia mĩciĩ yao, biacara ciao, ũtungata wao, ũndũ wothe ũrĩa mekaga Mwathani. Mehererie Jehova. Kĩmathingate na kiugo gĩaku Mwathani. Kigongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kwaria. Na nĩgetha Mwathani o toguo maturia maru haha tondũ ti tũhũ gũka haha mbere ya kigongona na gũturia maru. Nĩ tũĩ ti tũhũ. No nĩ marĩrũgamaga na makauga nĩ kigongona nĩ kĩraria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime Mwathani, marũmĩrĩre Jehova Ngai, ũmeke wega. Na ũthiĩ na mbere na gũtheremia ona 90% ĩyo yatigara Mwathani.
thiĩ na mbere na kũmĩkũria na kũmĩongerera nĩ tondũ we wĩ Ngai na kiugo gĩaku waria kiugo gĩaku nĩ kĩhingaga kiugo gĩaku nĩ and amen koguo nĩ kũmarũmĩrĩra na nĩ gĩgwĩka wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao twagwĩtĩkia na twagatha rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen. Na oba deacons waje getha tuoe mũhothi kena rua tũteithanie. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũnene, we Jehova we Ngai mũnene, oh Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai kĩhoti, we Ngai kĩhoti, Jehova we Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Tuge ithuothe we Ngai kĩhoti, we Ngai kĩhoti, Jehova we Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũigua tha, we Ngai mũigua tha, Jehova we Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Rĩngĩ Jehova Ngai nĩtuoka magũrũ-inĩ maku gũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ iria tũrathimĩte nacio. Tũngiuga ndũtũrathimĩte no tũkorirwo tũtekwaria ma, no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Katika hali ngumu, katika hali mzuri, Bwana umekuwa pamoja nasi, na nĩkĩo tũhotete gũka kanitha, tũgoka Mwathani na tũtiũkĩte moko matheri, tũkarehe mũhothi thĩinĩ wa nyũmba yaku, angĩ makarehe cia gũcokia ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku, angĩ magakorwo marĩ na mabataro tofauti. Jehova Ngai makarehe gĩcunjĩ gĩa kĩrĩa marathimĩte nakĩo, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũmatungatĩra. Nĩ twacokia ngatho, twaciamũkĩra Mwathani, ici ciaheanwo mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake aruta Mwathani. Mũririkane na ũmũrathime Jehova Ngai. Rĩrĩa angĩgagwĩta Mwathani ũgacemania na mabataro make Jehova Ngai kũringana na ũtonga waku kũu igũrũ. Rĩna angĩ Mwathani matanahota kũruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe ona kĩngĩ Jehova Ngai. Maririkane Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makona gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona mone ciao cia o mũthenya Jehova. Tũgagũcokeria ngatho nĩ mũndũ ũkuma na ibataro tofauti Jehova. Ũrakũrĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra, ũrakũrĩrĩra nĩgetha ũmũhingũrĩre mĩrango Jehova Ngai. Acio nao nĩ twamarehe moko-inĩ maku Ngai, na tondũ we wĩ Ngai witũ na nĩ tũgwĩtĩkĩtie, nĩ tũramenya nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrahoya Mwathani tũkĩarahũka na tũkiumagara, tũkahoya kĩgongona gĩaku kiumagare hamwe na ithuĩ, nĩgetha Mwathani tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, tũkiumagara Mwathani ũkaumagara na ithuĩ.
ciana citũ ikiumagara igĩthiĩ na igĩcoka, ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku ona twarĩtũgĩria, gĩtũrathime na irathimo ciaku Mwathani iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa yarũgama kĩgongona-inĩ, Mwathani wamũhũthĩra Jehova Ngai. Nĩ tũramũrathimithia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrongĩthiĩ na mbere Mwathani kũmũhe revelation yaku kũrĩa guothe arĩthiaga kũhunjia, kũrĩa guothe arĩthiaga kũheana kiugo gĩaku. Mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩaragie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa family yake, thĩinĩ wa ũtungata wake, wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩkorwo mũhete. Mwathani mũrathime. Thank you nĩ tondũ wa deacons aya mararuta wĩra ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona Mwathani nĩ moka mbere yaku Jehova nĩ tondũ wa ũtungata. Ũromaririkana, ũmarathime magĩthiĩ na magĩcoka. Ũrathime family ciao, ũrathime mawĩra mao. Maririkane Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ matungata kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩikare na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ tũkũgatha Ngai, nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa Family Sunday, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa ministry ya Family Care na the officials. Nĩ wĩra mũnene marutĩte kuma event ya Friday na ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona aria arĩa othe mahũthĩkĩte na nĩgetha matwarĩrie ũhoro wa mĩciĩ na ũhoro wa family na ũhoro wa gũcoka kũrĩ Ngai na family citũ, na tũgakena nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete kanya kau. So Family Care Ministry members, thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, nĩ niĩ ngũmũtongorageria. Ngai amũhe wiki njega. May our family altars work for us. Praise and worship as we recess. Okay, tũrũgame. Tũkuganie nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno ma nĩwe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.